Birigiceni ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia no irathi na mbere bũrũri-inĩ, na honge iria ihetwo wĩra wa kũhingia mĩbango ĩyo ciugĩte igwĩka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra njohi ĩno nĩ yathira kaimana mwena wa Murang'a. Kĩrĩa tũngĩra andũ arĩa marendia njohi nĩ matige kwendia njohi iria moĩ biũ biũ nĩ thumu, nĩ njohi ĩkũraga andũ. Ta njohi yothe ina kĩmĩko ya methano kana njohi yothe ina kĩmĩko ya formalin, icio nĩ thumu. Na no biũ mũndũ anyua formalin nĩ akũnyitwo nĩ cancer. Tumekamata hiyo bidhaa, tumepeleka police station ndipo iweze kuchunguzwa kwa nini walifanya hiyo. Kutoka pale ambapo ni inatoka iangaliwe mzuri, ichunguzwe. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa kĩbũrũri rũrĩa rwatongoria birigiceni ya kũhũrana na njohi cia ibango gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ rũingĩrire ndũgamano gatagatĩ ka thirikari ya Kiambu na arĩa mathondekaga njohi makĩendekithia magĩe na gĩikaro nĩguo kũnina ndũgamano ĩyo. And this is something that we are appealing to the county government and the proprietors that they need to sit down and dialogue and find a way in which licensing can actually get momentum. Ene irabu na arĩa mamendagĩria njohi marauga watho ũrĩa warutirwo nĩ Gavana Ferdinand Waititu nĩ ũkoretwo ũgĩthararia biacara ciao na koguo makĩendekithia kunanĩra njũng'wa. Hii biashara ni ndio maisha yetu. Nilianza hii biashara nikiwa kijana, sasa mimi ni mzee na sidhani kama ninaweza kutegezea watu bidhaa gushi. Oroho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu mbere ya kũheana license magatigĩrĩra irabu nĩ cikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Zia na zile zinatengenezwa, kuna watu wanajificha ambaye hatujui ni akina nani. Hawa ndio wanaharibia wengine biashara. Kwa hivyo mimi nauliza serikali ya chini na ya juu tuangamishe wale wabaye wako na huko ndani, wale wanajificha. Na kuo kĩganjo mwena wa Thika, borithi nĩ manyitire bangi ya makĩria ma ciringi 200,000. Munini wa County Commissioner Thika West Tom Manjera augire maabithaa matikũhurũka nginya matigĩrĩre wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ wathira kaimana. Bangi hii ambayo imeshikwa ni karibu 250,000 street value. Kwa vile waona bado haijatolewa kwa zile miti zake. Hakuna mhusika ambaye ameshikwa, lakini tuko na habari za kushikanisha wafanyabiashara hii na makosa mengine ambayo yashafanywa hapa awali. Ekwirwo aria mekwendagia bangi ĩyo nĩ mahotire gwĩthara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.